sugar and the entire leader services. One is in English, and that one we have up to all the way to 130. And if you want to know how the economy is performing in Kenya, forget about economic service or economic growth 5.6 or I don't know, inflation 3%. Ask the diaspora people, they will tell you whether the economy is growing or on its decline. The shopping they were doing for their mothers for 10,000 3 years ago, now they are doing at 100,000. True or false? True. And that's all you need to ask people here in America, how we are doing as a country. We have a serious economic crisis. The public debt is out of proportion. There is no money in circulation. Pending bills have not been paid. The cost of living is beyond the reach of the ordinary Kenyan, and everybody is crying. The education system has broken down. All of us, and many of you here, are beneficiaries of HELB, Higher Education Loans Board, that has been put aside. Raila is the hare and the fox, the two of them. What and Wajanja to you in 2027. Naye Ruto anamwambia nitakupitishia NADCO report. He does not intend to do it. Ruto does not intend to pass the NADCO report because inaleta viti ya prime minister, deputy nini, na Raila atachukua hiyo kupanga serikali yake. Raila also does not intend to support him in 2027. So is the hare and the fox. Wanajifichiana tu namna hiyo kudanganya mwingine na mwingine na mwingine. So turauga adwasiere turutanaria moigwa na mahira. I am praying that they stick together. In fact, I would like Raila to stick with Ruto so that we deal with the problem of the two together once and for all. Utongoria wa arigitani a gikiro gia clinical officers ni manireire gucokereria mirurungano kwambiriria kiumia giukite thutha wa thirikari ya governor wa Nairobi Johnson Sakaja kwaga kumathikiriria riria magomete makiria ma thikũ 83. Arigitani aya maugite thirikari ya Sakaja ikoretwo ikimerera ciiraniro itakinyanagira na riu ni maugite ciigana ni ciigana. Tukoretwo mugomo-ini kurorete mieri 3 na nĩ tũmahete ihinda, maugĩte tũmahe ihinda nĩ tũmahete nĩ rĩiganu, na nĩkĩo twauga mũthenya wa Jumatano nĩ tũgakorwo barabara, no kũngĩgakinya mũthenya wa Jumaa maũndũ maya matakoretwo makĩrorwo kuma wiki njũku tũgũkorwo tũkĩandamana o mũthenya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩra mũndũ wothe ũkoretwo akĩaga ũgima wa mwĩrĩ akorwo akĩungana na ithuĩ nigetha tuhote guthie kwĩ gavana tumurie kana ni ariganĩirwo atĩ nĩ ithuĩ twamũheire hinya ũcio wa gũkorwo agĩathana na twamũheaga hinya ũcio nigetha akorwo agĩtũtangĩkĩra na agĩtigĩrĩra nĩ tũrona services iria twagĩrĩirwo kuona. Kili miaka imeenda kadhaa na umetumia budget kadhaa na haujaweza kutimiza hayo, na ndio maana ikaweza kusababisha mgomo huu, na pia wale ambao umeweza kuwapatia majukumu hayo tunaona wamefail. Na sasa tuko hapa kukuita ili ujitokeze na uweze kutimiza ulioahidi wa Kenya, hasa wale wanaotegemea huduma za afya hapa Nairobi. Na sisi kama viongozi wa wahudumu wa afya, hasa maafisa tabibu, tumesema hatutatulia wakati ambapo ahadi hazitimizwi, wakati ambapo maafisa wetu wa tabibu wanaendelea hawapewi heshima na zile ambazo zinahitajika. Hawawezi kupewa haki zao za kikazi vile ambavyo inavyohitajika. Basi tumesema tujitokeze kwa ajili ya kukuita uweze kutekeleza. Tukirora riboti ingine ati mucirithania munene Martha Koome leo ni oritie atumia mawakiri meyumirie na kuhuranira ihoto cia atumia na njira ya kuhuranira iturwa cia utongoria ikiro-ini itiganite. Uge uyu wa mucirithania munene uthomirwo ni mucirithania wa igoti Karu Mubi Ngugi, na reke tuthikiririe maria marathie na mbere. The laws that have passed in parliament that have impacted on women's rights, you will see that those campaigns have been led by the lawyers who are in parliament who are women. Not to say that other women in parliament
cannot do this work. But because we have an understanding of the law, it is easier for us to push a legislative agenda. And I want to encourage as many of you as possible to move into the public space. We've got to see more of you, women lawyers, in the legislature. I've got to see more of you in the public service, because that's where the decisions are being made. When I was in Parliament, we campaigned for the zero rating of sanitary towels. And Kenya was the first country in the world to zero rate sanitary towels. A number of countries have followed suit. But last year, Kenya stepped back and we reintroduced tax on sanitary towels. At the time that we were campaigning, I was in Parliament then, for the zero rating, we discovered a very interesting situation that in Treasury, where they are categorizing items to tax, that the experts, there was a committee of 16 experts, none was a woman. And what they would do, they were putting sanitary towels together with perfume, lipstick, and other luxury items, so they were in the highest tax bracket. And sanitary towels were therefore very expensive. That was an eye-opener. Today, I'd like to see more women in Treasury, because it is in Treasury where they make the proposals that go to Parliament. They're the ones that determine what money goes where. And we have to have women, because even if we have male champions, I always say, and my own experience has shown me, that women and men are equal, but we're different. So long as women are menstruating, and we have maternity, and we have menopause, those issues men will never understand, and they cannot prioritize them. Similarly, there are issues that affect men, which we would really have no expertise about. Therefore, this dialogue, rightly, or as Femnet has placed this topic, rightly observes transformative women leadership is not about symbolic appointments. It's about dismantling the foundations of inequality. It's about redistributing power, not only in the law, but in the broader structures of our economies, our politics, our media, and our cultures. Na tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtio ĩrutithanie wĩra na ikundi cia Rotary iria inyitagĩrĩra andũ arĩa matehotete na arĩa marabatara motungata ma mwanya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa Nairobi Metropolitan Rotary Club kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Lea Wambui Iburu, ũrĩa ugĩte ũnyitanĩri ũyũ ũngĩkinyanĩra mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ na arĩa meremetwo no makorwo magĩthira kaimana. Wainaina wakiarie na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa ICK Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa Rotary na laparoscopy mashinani, makĩria andũ 600 makĩgunĩka na ũtungata ũyũ. Kũringana na ndagĩtarĩ wa atumia Joe Njagi, na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mũrimũ wa endometriosis, mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũkorwo arĩ thĩna kũrĩ atumia. Ndariri ciaguo arĩ kuura thakame mũno na kũigua ruo hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Na nĩ tuonaga fibroids mũno nĩ igũmagĩra atumia arĩa me ma Afrika kana atumia airũ. Mũno itikoragwo na symptoms, no rĩrĩa ciakorwo na symptoms nĩ tuonaga mũtumia rĩmwe nĩ akorwo ena bleeding kana acute thingo ya period, kana agakora period ciake nĩ ciathi makĩria ya mĩthenya 7. Ndagĩtarĩ Njagi augĩte kũgerera macini cia laparoscopy igateithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gũthĩnja, kũrĩa arigitani mahũthagĩra macini cia kamera makahota kũruta tissues iria ikũrĩire nyũngũ-inĩ ya ũciari. Atũmĩra technology ya rũtumo rũnini, na nĩ tuonaga atĩ surgery ĩno ĩkoragwo na benefit atĩ rĩrĩa mũrwaru ekwa surgery na koragwo na ruo rwingĩ na ndauraga thakame mũno
areko surgery. Murugamiri wa gikundi kia Rotary kaunti ya Nairobi Lea Wambui akiuga atumia 55 nio megukorwo makiamukira utungata uyu wa laparoscopic surgery hatari marihi, utungata uria ukoragwo wina goro makiria. Ni mekuheo muturire onge mwega marikia kuthinjwo na guthinjwo guku kurekwo kuma umuthi. Ni tuona andu atatu ni marikia kurikia guthinjwo na ni maima thieta na aya angi meguthinjwo acio angi meguthinjwo muthi na aria angi rucio na muthenya wa Tuesday. Wambui ni oritie thirikari kunyitanira na ikundi ici iria irateithiria andu aria matehotete na kuheana utungata ukinyanĩire wa ũgima wa mwĩrĩ na makamũkĩra ndawa na thogora wa thĩ, kuona amwe aria marateithia matirĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa. Guthinjwo kwa wiki imwe ingithinjwo ni kuma 300,000 kuma 200,000 guthie 300,000 na ni tuwe wega muno ati iyo ni cost itangihoteka ni mundu wa guku thi ka kuringana na uria kuhana ni undu wa ona kimbeca na muhuko andu matie na mbeca na riu andu aya ni meguteithika ni undu wa guthinjwo guku. Muthoni Njaramba niwe urugamĩire tabarĩra ĩno akiuga namba ya arĩa meyumĩrĩtie ĩkoretwo ĩrĩ nene, kĩoneria gĩa thĩna ũrĩa Kenya marĩ naguo harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Most of the people have been able to access not only free medication and screening, but they have been able to go back home with the medication that was served to them, or rather prescribed to them. So mine is a thank you to the sponsors who did the sponsorship of the medication, and any other sponsor who came into partnership. Arĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ magĩtũgĩria kambĩ ĩno makĩũria gũkoragwo na nyingĩ nĩguo namba nene ĩkagunĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Garama nene ya magoti andĩkwo a thirikari gũtiga wĩra makĩrĩtie mĩaka ya kũhurũka kuma wĩra-inĩ. Ũthutũkania ũheani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra kambuni nyingĩ kũgũa nĩ mamwe ma mĩhĩnga ĩrĩa ĩracũngĩrĩra ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiga ayuthi mahatĩrĩirio nĩ mũtũrĩre thengia ya gũkorwo na gĩthomo kĩa igũrũ. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Public Eye Kenya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ thĩna ũgũmĩire bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Thĩna ũyũ harĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa maracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ makĩhinyĩrĩria thirikari ĩture mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Amwe aingĩ ao marĩ na kothi na gĩthomo hĩndĩ itikoretwo ikĩmateithia na njĩra ciothe. Gĩkundi gĩa Public Eye Kenya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie ũthuthuria wa mwanya kwa ihinda rĩa mĩeri 6 thĩinĩ wa kaunti itiganĩte na magaturanĩra riboti ya hamwe ĩrĩa yonanĩtie magoti ma igũrũ, andĩkwo a thirikari kũhurũka wĩra marĩ na makĩria ma mĩaka 60, mũthutũkanio ũheani-inĩ wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire sekta ya wandĩkani wa mawĩra. 70 harĩ igana harĩ aruti othe a wĩra a thirikari na kambuni-inĩ cia mũingĩ ona baratha ya maminista makorwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Wakana gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru atĩ mũyuthi wothe arĩkia college kana university ndagaikarage makĩria ya mĩaka 5 atonete wĩra kana kũhotithio kwĩyandĩka. Hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi kuma kũrĩ thirikari nene o hamwe na thirikari cia matũra, gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩendekithĩtie mbeũ njĩthĩ, atumia o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mawathe gũkorwo magĩthukĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 gĩa kandarathi, naguo ũkĩmũrĩkwo kwaga gũkinyanĩrio na gũtiga aikari matũra-inĩ marĩ na ũkĩa mũnene. Gũtirĩ mũmemba wa Public Eye Kenya arĩkoragwo akĩhucika na ungumania. Twanjĩtie na ithuĩ na nĩ tũkwanjĩrĩria kampeni ya kũnina ungumania thĩinĩ wa matũra na tũkwanjĩrĩria na gũtambũra
andũ arĩa matakoragwo na ungu. Marenda thirikari ya Kenya Kwanza kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, ũtheri na waragania hamwe na kũhũthahũthia magoti, amwe noyo njĩra njega ĩrĩa mangĩhũthĩra nĩguo biathara igacĩre nĩguo ihote gũtura mĩeke ya mawĩra. Yakeno kanago mwana tondu ũgĩ enaguo angĩheagwo ihinda rĩrĩ nyamũ ĩno internship kana ona attachment ĩkorwo ĩ part ya kwandĩkwo atĩarĩke internship mwana ũcio onekane ena ũmenyo ũcio no absorbono oyo nĩ thirikari andĩkwo permanently wa ma licensing nacio thirikari ĩgekĩra mũrigo ũngĩ mũnene mũno ũkahaica garama mwana ũyũ agekora kũhingũra biacara iria uma nacio mũhuko ciathira kwĩ garama ya nyũmba ya licensing agekora stock ĩrĩa kwendaga kũgũra ndanamĩkinyanĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kũngĩ nakuo mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto atige ciĩgwatio na ahingie ciĩranĩro ciothe iria eranĩire hĩndĩ ya kambeini. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkundi kĩgĩ kĩa mbeũ njĩthĩ nakĩo kĩũrĩtie kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki na ĩharĩrĩrie wega gũtabania ithurano cia mwaka wa 2027 na njĩra ya ũma, kĩhoto na waragania nĩguo kũgitĩra ngũĩ iria ingĩtuthũka thutha wa gĩthurano kĩngĩtabanio na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na wagĩrĩru. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Jana musilale. Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkuruhania ngũĩ iria ikoretwo igĩtumũka bũrũri-inĩ na ũkabira, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mount Kenya kĩmũrĩtie gũtiga ciĩgwatio na kwĩhotha harĩ kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kambeini. Corruption end it. Tunataka Kenya. Maugĩte kuma Ruto ũyũ ũtongoria wa bũrũri honge itiganĩte cia thirikari nĩ irĩkĩtie kũhotoma, makiuga Kenya ingĩ nĩ maremetwo kwamũkĩra mathomo, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩkĩtie kũhotoma, gũkũ mbeũ njĩthĩ ingĩ magĩthiĩ na mbere na kũgirĩka nĩ kwaga mawĩra. Augĩte na kĩrĩra Kenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ akamekĩra mbeca mũhuko. Nĩ rĩrĩa Kenya atĩrĩrĩ atĩ thirikari nĩ gũtigakorwo na ũnyitani wa mĩgwate na kũraga andũ na njĩra ĩtarĩ ya kĩwatho. Agĩcoka akĩrĩra mamboga atĩrĩrĩ nĩ akamekĩra andũ maica mone akamahũthĩria mũtũrĩre wao. Mũthĩ ũguo tũraria rĩ gĩthomo nĩko gwakĩragwa, thibitarĩ ndĩrathira kwagĩrĩire, anake nĩ rĩthua tũrarũngana barabara rĩ, tũtirarũngana nĩ kwenda korwo tũno ndwa gwĩka tũtikoragwo twĩ barabara, nĩ athondeke mawĩra. Morĩtie Ruto kwarahũka na kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire, makiuga matigũtigithia gũtetia thirikari nginyagia makaya mao mothe maiguo. Ndĩramwĩra ta mbeũ njĩthĩ, muona mũndũ atarĩ witũ, muona goons tondũ ti aitu, acio marugamio tutingĩkorwo atĩ nĩ ithuĩ turauga tuthondeke biacara ya Kenya, tuthondeke bũrũri na turerorera andũ magĩthũkia biacara ciene, ũcio tutigwĩka. Koguo maandamano-inĩ tuona mũndũ arathũkia indo ciene tukarugamia maandamano, we deal with him afu tugathiĩ na mbere. Maya mokĩte rĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa mbeũ njĩthĩ rungu rwa Munyere Africa Foundation kĩũrĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũigĩrĩrĩka na gũtabania ithurano ciĩna waragania nĩguo kũgitĩra gũtumũka kwa ngũĩ bũrũri-inĩ. Kwĩna marakara maingĩ mũno, andũ magicokanĩria mĩario, amwe makĩoneka ta matakenetio nĩ ũrĩa thirikari ĩreka, no nĩ ngwenda kũria twambe tũhorere tũikare thĩ nĩgetha tũgĩe na mĩario ĩkũhota gũkũria bũrũri, tondũ tũtingĩenda gũthũkangia bũrũri ũyũ witũ, gũthũkia biacara. Nĩ tũiguĩte nginya andũ makĩnyitwo mĩgwate na angĩ makoragwo, na tũtikwenda maũndũ ta macio makĩhanĩka. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte IEBC arĩ na kĩbarũa kĩnene mbere yao gĩa kũnyitithania bũrũri, makĩmĩũria gũgatigĩrĩra uge wa Kenya irebe-inĩ nĩ wathamaka. Tumejitayarisha na tumefanya hivyo kwa kuwa na vitambulisho ya kwanza, na pia kwa wale wengine ambao hawana kura tuko tayari kuchukua, na katika uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2027 tunatarajia kwamba ni uchaguzi ambao vijana watakuwa wametokea kwa wengi. Ona gũkĩhana ũguo mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kwarahũka na kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩguo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.
Tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũkoragwo na makĩria ma njĩra 100 cia mĩgendere ya nyamũ kuma rũriĩ-inĩ rũmwe nginyagia rũriĩ-inĩ rũngĩ. Njĩra iria cituĩkanagĩria mĩgũnda-inĩ na cikaro-inĩ cia andũ, na ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Kĩeha nĩ atĩ njĩra nyingĩ cia ici nĩ cihahamĩtwo na gũtiga nyamũ citarĩ na njĩra cia kũgerera, na ta ũrĩa Gĩtaũ Wanjikũ aratarĩria, ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩire ikundi cia gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka kwambĩrĩria mũbango wa gũkombora mĩgũnda na kũrĩha aikari arĩa marigainie na ndiĩ cia nyamũ cia gĩthaka mwena wa Masai Mara nĩguo nyamũ cione gwa gũtuĩkanĩria. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na ndiĩ 65 cia nyamũ cia gĩthaka iria cirĩ rungu rwa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka, gatagatĩ ka ndiĩ ingĩ cia nyamũ cia maĩ-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, gaka no gacunjĩ ka 8 harĩ 100 ga kũrĩa nyamũ cikaraga, gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100 kĩa nyamũ ici cigĩikara mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Kenya, nyamũ iria tũkoragwo nacio rĩ, over 60% ona itikoragwo in the parks, ikoragwo nja. Wako katika nyumba zenyu, wako katika mashamba yenyu, wako katika area za town zingine, na hawa wanyama wanaendelea tu, wanakuwa hata wako na nguvu kuliko wao wengine, wako ndani ya mbuga. Na wanyama pia wako na haki ya kuangaliwa. Na nĩguo gũteithĩrĩria nyamũ ici kũriũnga kuma rũriĩ rũmwe nginyagia rũrĩa rũngĩ kũgerera mĩgũnda-inĩ ya andũ gũtarĩ gũthũkangia irio, gũcũngĩrĩria nguraro na njũragano hĩndĩ ya haro gatagatĩ ka andũ na nyamũ, Ministry ya ũgendi nĩ ĩrugũrĩtie njĩra 110 cia gũteithĩrĩria mĩgendere yacio. Kũrĩ parks iria ciĩ thĩinĩ wa thirikari, no nĩ kũrĩ mĩgũnda andũ makoragwo nayo nyamũ ikoragwo. Andũ mangĩona ũrĩa mangĩkorwo na faida kuma kũiga nyamũ mĩgũnda-inĩ yao, kana reke tuge kũreka nyamũ ihĩtũke mĩgũnda-inĩ yao, nĩgetha magĩa na faida nacio nyamũ nacio ithiĩ na mbere gũkũra. Njĩra 58 cirĩ mũhuro wa bũrũri, njĩra 17 mwena wa Masai Mara, 8 mũtambũrũko-inĩ wa Eburu, Naivasha, Elementaita na Naikuru, 7 gatagatĩ ka Thika Putei na rũriĩ-inĩ rwa Nairobi, 8 mwena wa Amboseli gatagatĩ ka Mienengi. Wangehama kutoka Nairobi National Park, wanateremka through the Kapiti Plains ambayo Wamasai wanaita Kaputei, wanateremka wanakuja mpaka hii area ya Machakos, wanapanda, saa zingine wanaenda mpaka Old Nyosabuk, Kilimambogo area towards Central Kenya. Njĩra ici nĩ cia kĩguni kũrĩ nyamũ citiganĩte gũthiĩ gwetha maĩ, nyeki, gwĩthema ng'aragu na gwetha kũndũ gwa gũciarĩra. Na kuona njĩra nyingĩ nĩ hahamitwo nĩ mĩhang'o ya mũndũ ya waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũrĩmi gatagatĩ ga ũthũkangia ũngĩ ikundi cia kũramata nyamũ cia gĩthaka makĩria mwena wa Masai Mara nĩ cinyitanĩire na aikari gũkombora mĩgũnda ya gũthondeka njĩra ici. Former Siana Group branch was subdivided amongst all the landowners, and the core conservation area where we are, what now forms the conservancy, each landowner owns 6.5 acres. And then the rest, about 35 acres, it's outside this area, and that's where they settle, that's where they do other things. But here no one is has settled here. Population, I will say there's an increase in wildlife population in Mara. This is because of one, there is more safer place for the wildlife, because there's the larger national reserve that is well known worldwide, but also there are more than 20 conservancies in Mara where these wildlife are being absorbed. And Siana alone, we have diverse species of wildlife ranging from the big cats like the lions. We also have the leopards, we have the elephants, we have the buffaloes, over a group of 300 buffaloes in the conservancy, and the small mammals are also here. Aikari a Mara Siana mahithũrĩte ũrĩa mathiĩte na mbere na kũgunĩka na ũkombori wa mĩgũnda yao, o mũikari akĩiga keheri-inĩ ĩka 3.5 cia njĩra cia nyamũ cia gĩthaka na rũriĩ rwa kĩũmbe rwa Mara Siana. Every year, about 1,400 landowners benefit from leases, whereby we pay in 2 installments. The first installment is paid in January, and the second installment is paid around June. We pay around 3,480 per acre per year. Hiyo pesa imetusaidia mahali kubwa sana. Watoto ambao hawakuwa na uwezo ya kusoma saa hii wanasoma. Watoto ambao hawakuwa wanapata lishe bora saa hii wanapata lishe bora, ni kwa sababu ya hiyo pesa. Kupitia hii mradi tumeweza saizi kuingiza hao
kwa hii mradi ya SHA. Hii ndio conservancy ya kwanza kama Marasiana Conservancy. Tumeanza kuongea na wenyeji wa conservancy ambayo saa hizi wanatoa nusu ya ile pesa ambayo inalipwa kwa SHA, na conservancy kupitia wafadhili wengine wanalipia nusu. Ona migunda yao ikomboretwo, aikari matigirite kureithagia mahiũ mao no matiagĩrĩirwo nĩ kũiriga. Conservancy imeweza kupitia wafadhili kama WWF, kuna wengine wengi. Na mwirari mwende hau ni otogutirihera mohoro maitu maitha riri ngatho cia mwanya ni undu wa nyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithiriria gukinyanira kwamo. Nie njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko uma wa muyu wa Wahome, ugie na miaraho na miaraho miega. Ngai akurathi. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ, na ungikorwo na mutirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Na nie Mubi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.